Ini iria twina cio atiriri pastors muriega turiega muno acoka koiga ni ndiri na uru ona kwambagiria tumarota twatene atiriri pastors muriega ni ndiri na uru no kaundu kanini kandangite birthday yakwa yari 2 weeks ago muthuri wakwa atwire riganagirwo ni birthday ciakwa ogwo ino ndiramekire cio ndekuriganirwo ndimulirikanitie ndamulirikanirie daily ta mweri umwe nderaga ngurire kiheo na nie ngiigue ni agurire nguo irato na ngikena twathi out Saturday after birthday yari ya weekday na tondu we busy weekday celebration tugitwara weekend ni ndetite o arata atatu na kiaga agita arata eri ndwari undu munene twendaga o kaundu kanini no tuko wathianga arata agi ake magiuka ndiwe kana no wake merite haria twari no ni mokire mutumia wari ho we hau na njohi ciake ona iratu akiuga atiriri no ora ndacagurire indo njega na tondu hetu indo tungi ona tu ndareheirwo tutari twakogwetwo ri ngimaka na ngirigwo ni kawaida muthuri waku gucagurithio nguo ta icio akigurira mutumia wake ni mutumia ungi wanyita. Okay, interesting. Yes. Aja na igire na bemwe no tugei no ti kawaida no ni possible. Yes, okay. Tiete no korwo undu munene ti undu mwega no ti undu utari waiguika tondu athuri kaingi wa mutimenyaga size niguo nima mutimenyaga fashion mundu otokurehe kiratu gia fashion ciethirire tene rimwe ni mendaga opinion taguo ni thwe tene ria ndathia kuga pastor mundu agithio okoria mundu uri orendia nduka ni shati iriku njega na mundu rume choose for me gatagate ga icigire. Okay. Niki tondu mutumia ucio ri no uramenya atiriri tutu indo twega no tungiri ndigukiona mutumia githia gugietha niki no uyo mutumia ri to mwega mwethi to mwega tondu we muthuri ne autoko innocent no mwethi ri ena idea onigetetwo tondu muthuri ena bata nake akimenyaga kenyonanie towe wiki nduri very special ona nini nijue kiria wekirire koguo ndaigire gwe na ngoro njega however ne ngurigwo muno kana no hakohi hakiri no ndu gatagati ka weri no ni no njuge tiete ni undu very strange kuga ndeithia gwethera mutumia kwa nguo nige kumacina kiratu kiega ya mbeca ciringi 2,3 uguo ndikuona tari undu very strange. Okay. Kogo mutumia no to mwire relax ona utuika mutumia onake otogo waiga intention yake yari ya wikia mutumia okiugo no muthurire ngiwe ndakina maundu maingi sawa. Ndĩracemanirie na mutumia wakwa anyitetwo guoko ni kanda Nairobi gucemania wega imwe kwa imwe akimaka muno tukirugama ni ndimarorete akijira ati mwanake ucio no wakwa wa Murang'a na ati mwanake kumite thibitari na heo riboti njuru na nero baba wao ne mwihire muno ati ona baba wao no age kuhona ati mwanake ro riboti no ni agire mundu wa kuhurira thimu ahurira my wife ni arata moimanetio gicagiri arata tene riu atende no ndacemanirie nao mendaga mathie handu mwanake anywe cai oe ngari cia kuinuka no ni uria njui mutumia wakwa moko kunyitana muingi-ini ti hahuthu ni mundu very shy ni anjirire maundu macio mothe ngirite na ndimarorete arikia kunjira ndamwerire sawa nie ngicoka ngithie kanjira story ro ni raingirana haingiani apana ndiraingirana you see number 1 ri consciousness ya mundu ri utuge ni uhikanetie ri consciousness ya kunyitana na mundu ungi guoko ri kana kunyita njohero kana kiande ri it is very high. Ni umenyaga he undu tangika. Yes. Koguo story yo guo ri ona kuma murutanetie kuri miaka igana ona ri he uria ungigwa number 1 thithi wa kunyitwo guoko wita mutumia for example ona muthuri ni kuigwa thithi kunyitwo guoko ni mutumia na gukunja ukimenya wina mutumia kana wina muthuri undu wa keri ri ona mundu aikone ahetwo ndeto ndito muno ri ati ni mundu ni muno waru ri hau niho ndunginyitana guoko in fact no ko
the first reaction would have been mundu ucio guikara thi handu ni ndaheo ndeto njuru koguo he aria mainmanĩtie mokĩte manyitanĩte moko tondu mundu angĩheo bad news kindu kia mbere ri reaction ikoragwo either ni kurugama kana guikara thi ambe thikire no riu kwanjire gutembea taoni uguo nyitanĩte na guoko ri that means he kaundu beyond that na kuonania ati no menyona kuga ati ni amakire of course ni kuonania undu ucio ekaga ni amenya ati mwega niĩ ngiuga atĩrĩrĩ tuĩria haha hena ndeto beyond what you are seeing. Ndĩrageria gwĩciria ta no gwĩciria ndĩrageria gwĩciria mwanake ũyũ kana mũthuri whatever nĩ athiĩ thibitarĩ ta Kenyatta eika kũrora ithe nerwo nĩ ndagĩtarĩ wĩ family mũtheri tuge mũhiano nĩ ta mũrimũ wa cancer nerwo nĩ stage 4 na stage 4 nĩ tũkĩendehe naguo noko ndĩreciria nĩ aikara thĩ hau ũguo Kenyatta nĩ atuma nĩ aroga acoka thimũ-inĩ yake ciria ngwĩra no njũĩ Nairobi no wĩ hakuhĩ korwo nĩ Mũrang'a akĩhũrĩra mũirĩtu ũyũ wa gĩcagi tene Mũrang'a na nĩ akĩhikire amwĩra kai niĩ I just need someone I just want ndenda kwaria na mũndũ macemania Utoko. Kona gatonye. Gutio ndekuikara. Process ya mundu ri ona thina ri. No menya ona gukuga atiri ndahurira. Process ya ona thina kengwire. Oguo raiga mundu acaragia mundu ria wi hakuhi. Okay, yeah. Ni true. That means there is a closeness that is beyond. Aikoni areciria horo wa mutumia waku undu wake ni ubatire unjire atiriri we muthuri uyu ri ni maita maigana uri mutumia uri ari akwira he murata special to ni akwira no akwira atiri mundu tuko ni ahuragira thimu ni twi ndugu na ni uwi twetare uguo ri ni njui Pastor Jane aratake for example nake niwe ni aratakwa no we nduri wa picket ni akohe kimwana gigicagi mako me very close no menya no akwire ni akoragwo wa gwitu ni tuko twaikurire hamwe twi ndugu hamwe no expect no ri wa he story ya mundu utari waigua that means iyo ni very suspicious kengwire hau ni urahenio na he no do beyond bona gatonye ngeuria atiriri tondu ni mokaga counseling hiyo na mundu mukiuiri na kona ukaigua ndeto iria kuhe ni ndeto ndituri tutingikiuma ku office tunyitanite moko kumuhe pole kinya hau kamukao-ini kumuguria cai uguo tugo guthiaga twi hamwe tondu angĩkorwo nĩ eteirwo Kenyatta hospital na agĩthi Kenyatta ri nĩ maririe na ngoro gicoka thayo no ndu ũyũ gigakinya nĩ ũndũ mũthuri ũyũ onete nĩ ti accident ya ngari ti accident ya ngari na athuri nĩ mageragira maũndũ maritũ na Ngai nĩ amahete grace ya kwĩyũmia na ndigaiga atĩ matirabatara comfort na ti ũhũthũ one mũthuri wothe ũka kwĩnyitĩra guoko tondu ũrĩa maũndũ mathiĩte koguo ngiuga atĩrĩ nĩ accident no uge atĩrĩ he kĩũndũ gĩkĩko rimwe mundu agathiĩ akĩrĩaga ũgaithio kĩmũnyitĩrĩire mundu wĩ level ona ndũkũbatara kwĩrwo nĩ ũkuona ona ye mwenye ũkũmũteithia kũmũnyita mwena ũyũ ũngĩ no andũ mathiĩ o wega ũguo Nairobi tondũ wa mũrimũ na iguo no wakinya hana rĩ mũrimũ ũyũ akĩũyũ no gĩkanjia akĩrĩ ithe akĩũya atĩ nĩ akomire thibitarĩ na makĩmũtwara akĩo mũrimũ nĩ progressete na pole angĩkorwo nĩ ma na ndikuona tarĩ ma njuge atĩrĩrĩ we muthuri ũyũ nĩ kũhenio ũrahenio niĩ ndĩwe ingĩthi menye gĩcagi kana kwĩ muthuri hana ũguo mũrwaru na ona kana nĩ kũrĩ kana gũtirĩ o mũtumia no menye nĩ kũhenia arahenia for sure mũtumia nĩ ndũgũ menayo na muthuri ũyũ hapo hatirĩ nganja Alright, haya tuthiĩ na mbere muthuri wakwa atanahikia nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ agĩkua that was 11 years ago niĩ tũhikanĩtie nake mĩaka 5 ũguo akoretwo atigĩtwo nĩ mũtumia kĩruta mĩaka 6 tũgĩũka kuoyana ndoka ndakorire indo ciothe cia mũtumia ũyũ wakuire iria wardrobe nginya ngiuga no sawa nĩ tondũ ndarakĩhikanĩtie after some time nĩ ndamũsuggestire ngĩmwĩra nĩ wega eherie nguo icio hihi ona no aciheane kũndũ kũrĩa andũ arĩa maracibatara arũgire mũno na akiuga itingĩheanwo acokire agĩthondeka wardrobe special na nguo icio ciothe igĩthiĩ ikĩigwo hau na agĩcihingĩra na cabi ndaninaga wiki atahingũrĩte ndirĩ weno kũrora nguo icio
na rĩmwe no kona nĩ anyita kĩratũ kĩa mũtumia ũcio warĩ wake agakĩrora mũno kwanja tũngĩhĩtania no atinde arorete nguo icio atekwaria na mũndũ haha naho atĩa na ũndũ ũyũ niĩ ndũranjaka nĩ mĩaka 5 rĩu ngona mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ ya morning reke njuge atĩrĩrĩ mĩaka 5 nĩ mĩnyinyi mũno especially andũ mendaine na andũ matwaranĩte gathabarĩ kega mũndũ ũmwe nĩ ehega na hihi matũranĩtie mĩaka ta 20 mũtumia ũcio namba ĩmwe no mwaka akorwo arĩ mũtumia mwega ũcio wethiĩrĩire na nĩ mũtumia hotete kũmenya mũthuri wake na akamũ-understand koguo ingiuga atĩrĩrĩ please menya mũthuri ũyũ morning yake ndĩrĩ yathira tigana nake tondũ ndagathi kwa mũhiki wĩna thĩna na mũndũ ũtarĩ ho narĩ ũyũ ũgathi kwĩ nguo akaigua ngoro yahorera ĩkorwo athi kwa mũhiki ingiuga atĩrĩrĩ anjie rĩu kũmũheaga space gake nĩguo morning ĩno ethire ona rĩmwe niĩ kona niĩ werĩ no njoe iratũ icio tũkahura nake thiĩ nake process ĩyo morning bwana gatonya mũndũ endete ndĩthiraga na ihenya 5 years nĩ mĩaka mĩnyinyi 11 years kwa andũ mathio na mĩaka 10 na kĩndũ nĩ njũĩ ũguo koguo ingiuga atĩrĩrĩ ona anjie gũthiĩ nake process ĩyo rĩmwe mwĩrage akaria ta njĩra gwathiaga atĩa gatagatĩ gaku na your late wife mĩeri ĩyo anjia kwaria ĩtagwo speech therapy nĩ gwĩkora nĩ anjia kũhona rĩmwe mwĩrage akũhe tũrũgano twa tene tiga wĩiru mũtumia ndarĩ ho mwĩrega kũhe tũrũgano twa twanamakenia tondũ twanamakenia nĩguo hote kũmenya atĩrĩ nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie mũtumia ũyũ nĩ story ciake cingĩkwĩra no menye ũkwĩbanga na mũtũrĩre waku na njĩra ĩrĩkũ koguo handũ ha kwanjia kũmũhingĩra rĩ mwĩrone tũkahũre nguo icio nĩ tũhure iratũ icio njĩra karatũ gaka wakendeire kĩ nĩkĩ gĩake wendete reke akwĩre ũguo akĩhona rĩ na nĩ ũrohĩga koguo hena mwĩhoko nĩ akahona at one time kona nĩ akahona wathiĩ through nake kũhona gwake ũthiĩ nake through the process yeah, agreed tondũ gũkwĩrwo ti ũndũ mũhũthũ kwanja gũkwĩrwo nĩ mũndũ mũrarĩ hakuhĩ koguo mũthuri ũyũ no agĩkorwo ndarĩ arahota arabatara mũndũ ũkũmũ-understand ihinda-inĩ rĩrĩ okay no tũgũthiĩ na mbere na ciũria no ririkane rĩrĩa kwĩra bengi ya Absa nĩ marakũhũthĩria maũndũ ma biacara no ũrandĩka kiugo wezesha biashara message ũgatũma kũrĩ 268 atumia nao nĩ marahũthĩrio maũndũ nĩ bengi ĩno ya Absa mena she business account ĩno nĩ ya gũteithia atumia gwĩkũria na gwĩtheremia thĩinĩ wa biacara ciao wena account ĩno ya Absa ririkana no ũkenera unsecured loans cia nginyagia ciringi mirioni 10 no ũheo asset financing na nginyagia 95% ya nginyagia 95% ĩyo nĩ asset financing na working capital o rĩngĩ andĩka kiugo wezesha biashara message ũtũme kũrĩ 22268 tũgĩthiĩ na mbere na SMSs former boyfriend ya my sister nĩ aranyenda na niĩ ngaigua ngĩmwenda nĩ njũrĩtie nĩ marenda na nĩ njũrĩtie mahĩtanĩirie kĩ na my sister no rĩu nĩ njĩrĩtwo na ngamenya atĩ nĩ my sister wamũtigire agĩcagũra mũthuri ũyũ wamũhikirie rĩu sister yake nĩ akĩhikire mwanake ũyũ ananjĩra nĩoĩ ona atanatigwo atĩ my sister nĩ marĩ ndũgũ na mũndũ ũyũ ũngĩ wacokire kũmũhikia na aroiga we atuĩte itua egũikara oro ũguo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa my sister akona nĩwe wagĩrĩire no nĩ agĩcokire akĩmũraga ngoro na akĩmũtiga na amũtigire na njĩra ya kũmwandĩkĩra SMS tigana na macio kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ tũngĩoyana na mwanake ũyũ he mahĩtia my sister marĩ ndũgũ mĩaka 3 rĩu naniĩ tũrathiĩ mwaka-inĩ wa kerĩ no gũtirĩ ndiramuoyaga serious gũtirĩ ũndũ hararĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrambia kũmuoya serious he's a good guy hatirĩ ũndũ hao niĩ ndirona mahĩtia by the way atĩrĩrĩ no menya hatirĩ mahĩtia tondũ mũtirĩ thakame ĩmwe challenge no ĩrĩa ĩngĩkorwo atĩrĩrĩ sister aku no arehe challenges cia kũrakara nawe nĩ ahikire ndaigatĩ natural no arakare nawe no legally na maũndũ mangĩ hatirĩ na thĩna kũhikio nĩ mũndũ ũcio challenge atĩrĩrĩ nake ndagakorwo arakũhikia akĩona we sister yake tondũ he mũndũ ũngĩhikia akonaga hĩndĩ ciothe atĩrĩrĩ ũyũ rĩ arandirikania sister yake hĩndĩ akamenya tiwe agaikara ũguo akũmene
tondu no korwo aracaria character ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa your sister koguo nĩ wega kwamba ku differentiate maũndũ macio ndũkahikio tondu arona tarĩ sister yaku akũhikie tondu niwe not comparison otherwise nĩ ndikuona hena thĩna tondu ũcio akĩna kĩiko gĩake challenge ĩngĩũka atĩrĩrĩ rĩmwe no korwo aikara ũguo arenda gũkũhikia nĩguo rĩu akĩinũka kũrĩa mwĩinũkaga mũciĩ rĩ akarora sister yaku agakenaga na hau rĩu hau nĩ wangĩkorwo hena thĩna kana hihi akorwo enda kũmũhikia turie sister yake tondu ngwĩciria nĩ amwendete mũno nikio kigatuma igua kiwe nĩ igĩte gũikara ũguo ndakorwo ũndũ ũngĩ nĩ atĩ arenda kũmũhikia aturie sister yake amuonie no ndagĩciko kwanyu koguo nĩ wega ũguo pastor iga nĩ mwe kahinda kaiganu mũirĩtu amenye kana mũndũ amwendete tondu wake we mwenye na akamũragia ũnyendeire kĩ nĩ andũ magĩrĩirwo kũragia ciũria icio mbona gatonya by the way ni tondu andũ matiũragia kwanja airĩtu merwo nĩ ngwendete rĩ nĩ ũguo story thiga ndũmũrie ũnyendeire kĩ yes ũnyendeire kĩ tondu ige nĩ ũrĩa nyonaga mũhanaine na ng'ania kana ũrĩa ũhana ũkamenya hau ĩtagwo na gĩthũngũ red flag ni ũnyendeire kĩ tondu wĩkĩo ĩingĩremwo nĩ wĩra ũnyendeire kĩ kiuria kiu nĩ amũragie ona athuri merwo nĩ ngwendete rĩ ũria mũtumia ũcio ũnyendeire kĩ ũtana wendo kego ũguo kĩo nĩ ũrĩa ũnjigaga wega na ũgandwara saruni ũkamenya hau ũtanamũhikia ndetekania nawe igana kwa igana ona Jesu nĩakinyire handũ akĩũria arutwo ake inyuĩ mugaga ndĩũ na no wega ũngĩtua kwenda mũndũ rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũha gĩkwĩra ũndũ mwega rĩ mũndũ ũkwendeire wĩirũ waku no hinya werũhe ũirũ wake ratũ noguo thaka wakĩo wana gathemba nĩwe ũretetera gathemba anajitetea na andũ aingĩ nĩ irũ bwana gathemba yangĩona ũngĩ mũirũ gũkĩra kana wĩna wĩirũ mũnyoroku mũndũ mũcamurangi gũkĩra nĩ wĩirũ nĩ relevant ona werũ mũndũ ũngĩkwenda nĩ kalari no ende o andũ angĩ aingĩ tondũ andũ no magaciarwo ona amwe mena wĩirũ ũtahĩte nĩ riũa wĩirũ mũthaka kwanja wĩirũ wa mũndũ ahara ũyũ wa mũndũ na kanyamu nĩ ũhunyũkaga ũyũ wa mũndũ ahana nĩ ũthiĩ ũkana kĩbu ihe mbica ciaku nyona cia tene ona ndĩna kĩbu nĩguo endagwo mĩtugo na maũndũ mangĩ Jumia nĩ maragũteithĩrĩria gwĩka shopping waingĩra app-inĩ ya Jumia ũcoke wĩke shopping ya ciringi kuma magana matatũ ma 99 we wĩna mũnyaka tondũ kĩrĩa wagũra ũrareherwo nginyagia o gwaku mũciĩ kana handũ ũgĩbatara thutha wa mathaa 24 ririkana gaka nĩ kaũndũ kega mũno tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia mathaa na no kũhonokia fare handũ ũraigua honokia fare kahinda gaka nĩ handũ hega tondũ fare nĩ kĩambatĩrĩte atĩ Safaricom wanjĩrĩrie mũtaratara ũyũ wĩtagwo nyosha ciringi nĩ mũtaratara umĩte gwa Safaricom na mũtaratara ũyũ rĩ ti ĩrĩa ũkaga atĩ ofa ĩgathira ũyũ nĩ mũtaratara wa gũtũra ũyũ ndũgacenjia rĩu nĩ harĩa marehete new daily bundles, new weekly bundles, new monthly bundles na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra star 544 hash ũgacagũra bundle ĩrĩa ũkwenda na nĩ ũkuona atĩ bundle nĩ ciongererekete no mbeca no iria ũguo ũratũmĩra mbeca o iria nacio bundle igaikara rĩu hatirĩ gwĩtigĩra wĩ mũcemanio wa Zoom atĩ bundle ciaku nĩ ikũrengeka wĩ thĩinĩ wa nyosha ciringi na Safaricom. Tũgĩũka twarĩ ũhoro wa tatu na ũrĩa maragũtua mũhotani haha no ndagĩka 30 kamenya maũndũ ũrĩa maikaire ũthaka na ciringi kuma 10 iria wĩkagĩra thĩinĩ wa M-Pesa na ũririkane paybill number nĩ 150150 waringithania namba ithatũ ciaku cia mũnyaka iria ciuma thĩinĩ wa draw haha tatu ũhũragĩrwo maita 3,000 nĩ kuga ciringi ciaku 10 no ituĩke ciringi 30,000 thutha wa ndagĩka 30 tũkũrĩkia na kĩũria gĩkĩ mũthuri wakwa arĩhĩire my sister munini college na ndanjĩrĩte ciringi 96,000 na niĩ ona ngoka kũmwĩra tũkĩaria atĩ my sister he mũndũ mũrĩhĩire thukuru na tũtiũĩ no tondũ mami nĩ agĩte mbeca na ndamwĩra koiga atĩrĩrĩ ũcio no anga mũcamaria mwega mũrĩhĩire my sister we no yo ranjĩrire mũthuri wakwa mũrĩhĩire agacoka akandĩka kiuga koiga shock
ndamuria regire kunjira niki akanjira nio igite ni arenda gwika giko kia wega na ati abangite guteithia ona mundu stranger no agicoka kuigwa my sister ena thina akoiga undu uyu ndawikaga nigetha amenyeke kana acokerio ngatho na tondu ni my sister akinjirire ri akoiga no sawa no we ndekaga nigetha acoke atangathe koguo roiga I did it Msamaria mwema style. Yes. You see, hena possibility atiriri muthuri uyu ri no uria aonaga ateithie ino uria gukorwo wi mundu mwega tondu no koni arona atiriri ni magukwina thina mwana ndareithie cukuru akiona ateithie na no challenge wake kuhotere ndaire mutumia wake koguo ni njui mutumia areciria atiriri what if no ukona ka relationship karathi na mbere haha tondu hena possibility no hakorwo he mundu akorwo atagete itakamenya atiriri ke njikie tubesha tutu tondu he kaundu ndarenda mwena uria koguo mutumia ena fear na riu uria ngiuga ri ni wega ni gutwiria ngitwiria tondu uti undu utangimenyeka no wone communication kana wone uria maroranaga moikara kundu kuria no ungiona mundu uyu na ndai na guoya na kiri ukamenya atiriri mundu no ekaga uguo ni undu wa wendi no ga advice atiriri ungienda gwika undu wothe even if okorwo wita muthuri nenda guteithia okorwo ni family ya mutumia waku involve mutumia waku Agreed. okorwo mutumia nenda guteithia mundu family ni yanyu involve tondu he mbica ingikorwo itari njega sure no kiuria kiria kihaniriri suppose ni ndaigua ngoro-ini ndirenda gwika kiundu ndathoma maandiko mange ngaigua atiriri ati we weka kiundu nigetha ucokerio ngatho ri igano no ngatho ro icio marihi maku no macio ringi he mundu wenda gwika uria kwiragwo weka guoko kwa urio ndukamenyithie guoko kwa motho ithe atiri maandiko tama no ko ringi ni ndirenda guteithia na ngire tu gaka gako kariko gakwa na Ngai it just happens mundu uria ndona guteithia ni mundu uyu wa family ya mutumia wakwa angiuma stranger na kone stranger indo ngiamenya no ndeciria atiriri guthi guteithia stranger ha hena mundu uyu hakuhi urenda uteithio is it possible gukorwo na scenario teo ni possible tondu kwaja mundu ambaga guthikiria ri bona gatonye aja mundu ya mbere ya ririku aheo ndeto iyo ikoragwo yama aigire hiarehirwo no ni msamaria mwema muthuri ngwiciria ari na kariko gake ota kau ni undu wa itumi ciake ati negwika undu mwega na korwo hena undu ri kana hena hint undu na mwena mari eri your sister ndangia kugweteire koguo ndagwiciria muthuri ekaga wega wake no riu reke ohige amenye atiriri no mwike inyueri mwi hamwe gutikanagia na kaundu ga gwikuanira no tondu ni undu guo ri ndukimenyekete ri na kaiga ni ma aeka ota msamaria mwema ri tutigite kiuguo eni okay haya tugukinyia hau thank you pastors no tutanoka nigetha mutugire uhoro reke tucokere ndeto ino ya nyoosha shilingi